Kĩgĩna gĩa ciringi 200,000 nĩkĩo timu ici iracindanĩra mbĩtĩka-inĩ iria ciambĩrĩirie matũũra-inĩ matiganĩte wodi-inĩ ya Cania gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo na iria irĩ na itanya rĩa kũhukia waganu matũũra-inĩ. Kũringana na MCA wa wodi ĩno Joseph Mwangi Kĩbũ, timu 16 nĩ irĩkĩtie gũkuruhanio mĩthako-inĩ ĩno, hamwe nacio arĩ timu cia airĩtu na anake, arĩa thengia ya mbeca makamũkĩra iheo ingĩ itiganĩte mũthia-inĩ wa mbĩtĩka ici. Tondũ ũngĩrora kĩharo gĩkĩ, twĩna anake othe a itũra rĩrĩ, na to itũra rĩrĩ nĩ matũra matiganĩte, magakorwo nĩ maroka hamwe othe. Koguo no njuge nĩ cirehete yuthi hamwe, na rĩrĩa mamarehe hamwe, so far ndĩna kĩndũ ta yuthi atano, arĩa hotete kũmanyitithania, kũhota kũmateithĩrĩria na makona mawĩra kũndũ gũtiganĩte. Koguo rĩrĩa twĩnao hamwe kĩharo-inĩ nĩ hotaga kũmenya mathĩna marĩa mena yuthi na ngahota kũmateithĩrĩria. Ona kũrĩ ũguo mbĩtĩka ici nĩ igũmĩirwo nĩ moritũ kĩhĩri ta gũthũka kwa iharo, wagi wa iratũ na uniform cia athaki, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia meharĩrĩria mao na njĩra nene. Kumana na mathĩna maya andũ a wendi mwega nĩ mahoetwo kwĩhotha harĩ gũteithia mbeũ njĩthĩ kũnora taranda ciao na njĩra ya gũthondeka iharo, kũheana iratũ na motaro kũrĩ athaki nĩguo kũmahotithia gũkinyanĩria iroto ciao hatarĩ mĩhĩnga. Ground ya Kamwonge hatuna. Walimwaga mchanga alafu wakaacha hivyo. Sawa. Na post pia wakang'oa. Alafu kiangalia mpaka wachezaji kama mimi bado sina kiatu. Hivyo kama kuna mtu anaweza tuona atusaidie na viatu. Nĩ challenge nene gũthaka na mũthaki ũtarĩ na kĩratũ thĩinĩ wa kĩharo tondũ ona nginya nĩ wĩtigagĩra nginya kũgũtha mũbira na nĩ challenge nene mũno na no nĩ request andũ to all the well wishers ta Mheshimiwa Jose and the rest mũndũ ũngĩkorwo ena ũteithio angĩhota gũteithia teams, especially to the players arĩa matena ũhoti wa kũgũra iratũ, sponsorship no tũmĩamũkĩre na ngoro nene na no twende biũ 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 tũteithĩrĩrio mĩena ĩyo. Tũrahoya gavana tuone kana nĩekũtũthondekera iharo ici citũ, at least korwo ciĩ njega, tondũ anake aingĩ mena willing gũkorwo magĩthaka mĩbira ĩno na makorwo makiuma bara, especially on Sundays, magakorwo manyitanĩte hamwe thĩinĩ wa iharo-inĩ. Niĩ no njuge acio othe moke manyitĩrĩre mbeũ njĩthĩ ĩno ĩna bata wa mathako, tondũ ũngĩrora athaki arĩa anene mambĩrĩirio handũ gũkũ grassroots-inĩ. Nĩ mbĩtĩka ikoretwo igĩthakwo o mwaka kuma mwaka-inĩ wa 2014 na ikoretwo arĩ ũguni mũnene harĩ gũthara mbeũ njĩthĩ ũgwati-inĩ wa njohi na kũmanyitithania na iroto ciao hamwe nacio kwĩgwatĩra mawĩra kũndũ gũtiganĩte. Kuma kĩharo-inĩ kĩa Wanduĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.